Na tũtirĩaga na mwĩrĩ. Ĩga tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame. Yes. Ĩĩ, nĩguo Paulo aigĩte, a time will come when you call rĩtwa rĩa Kristo so that you can cast away demons. No gwakinya nĩ ũhoro wa principalities, akiuga sasa hiyo ni vita. Nĩkĩo raigua mũndũ ũgwĩta ũrĩa na nĩguo ndoraga maũndũ mangĩ ngona nĩ tama nĩguo, by the way. Ĩĩ, tondũ he maũndũ mabataraga rĩu mbara biũ, rĩu mbara. Ĩĩ. Ĩ ni mbara, ũkona he kĩndũ kĩregeire gwaku na nĩ kĩregeire gwaku biũ. Ĩ, gĩtirenda kwehera. Gĩtirenda gũthiĩ. Ya mwĩrĩ. Ĩni. Ĩni. O rĩu rauga tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame. Ĩĩ, tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame. Ĩĩ, no he hĩndĩ wonaga atĩrĩrĩ, he nĩ harabatara rĩu, tondũ wa rĩrĩ, he ona he mũndũ waugĩte akauga atĩrĩrĩ, ngoma ya mwĩrĩ rĩ, kaingĩ na kaingĩ yendaga body. Nĩ yendaga body. He maũndũ, by the way, kaingĩ na kaingĩ matendaga Atĩ ũhoro maru. ũcio atĩ wa gũturia maru. He maũndũ mendaga rĩrĩ, ũkarekereria mũndũ, ũkaigua nĩ athiĩ njera okage reformed. Ĩĩ. Ũkamwethera mũndũ na hau ũguo, ta mũtumia ũrĩa thimba nĩ kũrĩa arethirie andũ matarĩ ega. Ndwarika mũtumia ndĩrakũhe ũhoro wake mũkĩrĩa mũ metagwo ta mũhĩndĩ, mũtumia ũrĩa ũragithia mũrũme. Ĩĩ, ũgetha mũndũ, by the way, nĩgetha a discipline kiasi. Yes, unatafuta namna hiyo. In fact rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, ona ĩkorwo no we rĩ, wĩna ciana ciaku na Ngai agakũrathima agakũhe ihĩĩ hau. Ĩtiguo? Yes. Ũcio ũkaigua kĩhĩ gĩaku gĩkĩ gĩkũrũ rĩ, gĩkĩ gĩaku gĩkũrũ rĩ, ũkaigua he mũtumia mũkũrũ ũkĩigĩte na thikũ icio na gĩtinũkaga na gĩtirathiĩ thukuru. Agĩ college. Gĩ college nĩ ũkĩoire nginya rĩrĩ. Ma hostel. Nĩ ũkĩoire hostel. No rĩu gĩtikomaga hostel. Na Ona kĩrathi gĩtithia ũhũragĩrwo nĩ mwarimũ. Gĩtithiaga kĩ? Gĩtithiaga kĩrathi. Gĩtithiaga kĩrathi. Na nĩ ũrĩhĩte. Ndanjĩra atĩrĩrĩ, hau ũngĩturia maru wĩre Mwathani atĩa? Atĩ nĩ kũnyitwo, atĩ ohetwo mĩnyororo nĩ caitani. Njĩra, ũngĩturia maru wĩre Mwathani atĩa? And it has happened. I'm not, ti story cia gwetherera. Aca. Ĩhĩ. Aca. Ndĩrakũhe ũhoro wa ma. What has happened kĩndũ ta 2 weeks ago, mũthuri akadiscover mũriũ ndathiaga thukuru na e college, by the way, na akamwĩra nginya hostels. Akerwo atĩrĩrĩ nĩ mwarimũ, akamwĩra ng'ania waku kĩndũ ta mĩeri 2 rĩ, gũkũ ndekaga atĩa? Ndonekete. Ndonekete na ndakinyaga thukuru. 2 months. 2 months. Mĩeri 2. Mĩeri 2. Magakĩambĩrĩria gwĩka uchunguzi. Kũmũhũrĩra thimũ, kũmũria ũrĩa ũkũ na ũrathoma. Agĩgaĩtwo tũthomete mũno baba. Ĩyo na he project tũrerwo tũgwĩka. Atĩ ona nĩ hĩndĩ ndakorwo ndaima kĩrathi. Wĩkũ? Ĩ hĩndĩ gũkũ hostel. Nĩkuo rĩ? Ĩ nĩkuo ndĩ. Sawa. Ehe. Sawa. Hĩndĩ ĩyo arauga ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo arauga ũguo akorwo aiganĩrũka ta thĩ. Nĩ mũtumia ũyũ akũrengaga ndwaro cia magũrũ. Kiugo kũrengaga ndwaro cia magũrũ ndwĩ ndangĩkinyĩra. Kũnora. Nĩ tiri ndauga rĩu ta thikĩrĩria ngwĩre, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra nyina wa Ngarĩ mũturia maru. Ĩĩ, tũhoe tũhoere mwana ũcio witũ, nĩ tondũ maũndũ marĩa tũiguĩte, nĩ ũcio nĩ caitani, nĩ ngoma ũtonyete mũciĩ-inĩ witũ. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Where the story get interesting. So nĩ ũngĩmũria kũrĩa rĩ, no age gũkwĩra wega. Ĩĩ, agũkwĩra ndĩ hostel kana hena he handũ tũgũthiaga gwĩka studies. Haya, nĩ mũndũ connected. Mũthuri ũyũ. So he decided to use the forces, thigari, nigetha mwanake aturakwo amenyeke harĩ Arĩ. Arĩ. So one of the mornings, rũcinĩ tene rĩ, makĩnoka at the gate ya Palacio Home. Mĩciĩ ĩno ya middle class ĩno ya andũ aya mendagia mĩcumarĩ. Handũ na thimiti. Ya thimiti. Na mbaũ. Eka mũtĩ matagakũhanda. Arĩkũ karĩa gakorwo gaikarĩte ũũ? Ĩkarĩa kaumagĩra gakorwo na tũnyamũ tarĩ tũndara mwaka ũguo, kamũtĩ keo no nginya mahande kau. Nĩko kau gao nĩ single mother. Kau ngwĩciria Nĩko kahũraga kahũraga honi rĩu ĩ, na kangĩ gathiĩ ga kabush, kaumĩraga ge kabush kwanja kau magakagĩra handũ ũguo raundi na mahiga. Nĩ ndũkuona na mahiga? Yes. Magakĩra raundi ũguo na mahiga gathecwo hau. Mĩciĩ ya itonga rĩ, itonga ici itonga rĩ, mũtĩ ũrĩa ũkoragwo ũthiũrũrũkĩirio kaingĩ na kaingĩ rĩ, nĩ ũrĩa ũkoragwo ũhana kĩrigũ. Wanyita? Yes. Kiumĩraga ũguo, kĩhana ũguo. Nĩ ndũkuona? No rĩu gũkũ kwa andũ aya twĩtaga kwĩhuhĩrĩria Middle class. Na andũ aya kũgeria kuonania marĩ o kuo wega rĩ, Makaga mũtĩ, handaga mũtĩ na magathiũrũrũkĩria na ihiga na makahũra plaster. Gakahũrwo kahiga hau ũguo na nĩ kamũtĩ keho we ngũcia nĩ wakona. Karĩa gakoragwo gakũrĩte kahana ũũ. Ĩĩ, kau. Ĩ, ta kaburi kahinge. Exactly. Rĩu matiagĩthiĩ kĩroko. Na rĩu gwakĩhũrahũrwo, gwagĩcoka gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ, ĩhĩ, nĩ borithi. Icio irahũrahũra. Icio irahũrahũra. No matikwamba kuga ona nĩ borithi. Aca. Aca, mekwamba gwĩtana magakiuga, "Eh, mũtumia ũcio nĩwe ũrenda gwĩka atĩa, nĩwe ũrenda kwarĩrio nĩ andũ me hau," and there were three of them. Nĩwanyita? Koguo nĩ mwene mwana na borithi cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Magĩkĩhũrahũra rũcinĩ kĩroko, magĩkiuga marenda kwaria nake. Mũtumia agĩgĩcomoka, ona ndarĩ kũndũ athiĩte. Magĩkĩmwĩra, ĩhĩ, nĩ tũrenda kwaria na mũndũ wĩ kũndũ kũrĩkũ? Wĩ kũndũ gũkũ. Wĩ kũndũ gũkũ. Na ithuĩ twĩ maobitha. Na ithuĩ twĩ maobitha. Agĩkana, gũtirĩ mũndũ ta ũcio Gũtirĩ. kũu. Gũtirĩ mũndũ ta ũcio kũu. Ya nĩ sawa, hatikĩrĩ na thĩ. Hatirĩ na thĩna. Hatikĩrĩ na thĩna okorwo ndakĩrĩ kuo. Ahũrĩrwo nako kamwana kahũrĩrwo rĩ, kerire ithe ge kĩrathi. Okorwo nĩ kĩrathi Na mũthuri. Rĩu rĩ, mũciari rĩ agĩkĩra borithi atĩrĩrĩ, handũ ha mbara na maũndũ maingĩ rĩ, reke thiĩ thukuru ngamweterere kũ? Kũu. Ngamweterere thukuru. Agĩthiĩ thukuru, mwana akĩhũrĩrwo nũ? Nĩ mwarimũ. Ũkĩũrio kũrĩa rĩ, akiuga, ĩhĩ, niĩ ona nĩ kaũndũ koretwo ndĩ mũrwaru mũno ĩ, itekũigua wega ona ndĩmo Ndĩ mũciĩ. Ndĩ mũciĩ. Rĩu mwarimũ nake agĩkĩra loud speaker. Akĩũria mũriũ atĩrĩrĩ, John, ĩ rĩu ningĩ watuĩka wĩ mũciĩ na ũkoretwo wĩ mũrwaru? Na ũkũnjĩrĩte wĩ kĩrathi. Na githĩ ndiuma nginya hau gũkũgĩra gwatuĩka ndũrĩ kũu? Kũrĩa ũrĩ nĩ sawa sa? Nĩ sawa sawa. Nĩ sawa sawa. No tũgoka rũciũ. Nĩwanyita? And then he decided not to use now the policeman. Yes, he started using the other way. No, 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 no. Now he went him and the mother to improve the boy. The mother and the other little brother. There is still another little brother who is also in college. Yes. Magĩcia rĩu the following day rĩ, nĩ tũthiĩ tũthiĩ kwa mũtumia ũrĩkũ? Ũcio. Tũmwĩre atĩrĩrĩ, aiguĩre mwana witũ kĩ? Aiguĩre mwana witũ na tha. Ũgĩthiĩte na nyina wa wanga rĩrĩ, atumia rĩ no mathikanĩrĩrie. Tona kũmũra nĩ ndĩ mũtumia otawe na nĩ njũĩ ruo rwa mwana, ona nĩ njũĩ nĩ ũrũĩ. Na reke ngwĩre, let me tell you. Seriously. Mathiĩ, they were able to go back home with the boy. Mamũrute kwa mũtumia ũcio. Ĩĩ, bamũrutire. Oi. Nĩ mamũrutire. Ĩĩ. They were able kũruta mwanake ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio. Na the boy is been reforming at home, and now the other one is also schooling. Yes, only for them to realize in the last 2 days that the other boy is also hooked. Mationa mũtumia ũcio onire namba ya kamwana gaka. O ũcio mũtumia ũcio. Ĩ, o ũcio aigĩte kũnyarira mũciĩ ũcio nginya ũthire. Mũtingĩũka kũnduta kũndunya kĩndũ kĩrĩa nyendete gwakwa atĩ mũtindaga gũka kũthomithia, oyai kĩu, nĩngwetha kĩngĩ. Aroire kau kangĩ. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ, Mũciari wa kana. No you tell me, rĩu hau nĩ mwĩrĩ kana nĩ maru? Hau nĩ harabatara nginya maru maingĩ, Na mũthuri. coka menye atĩrĩrĩ, mũndũ ici atirĩ kĩndũ gĩtakinyĩtie mĩaka 18. Gũtirĩ gĩtarĩ na Koguo ti kĩbandĩ. mwana. Ti hatirĩ mwana hau. Hatirĩ mwana, gũtirĩ ũngĩũka ũmwĩre atĩ nĩ anga nĩ mwana, anga nĩ kĩ, atĩ hau nĩ abusi ya mwana. Tondũ ena kĩbandĩ. Ĩni. Na nĩ arauga nĩ ahota gũtua matua make, noguo we nĩguo onete wega. Onete ũguo arĩ wega. Na arameria matikamũgĩre atĩ ũrĩa magĩrire brother yake. Mũthee, tondũ nĩguo Ũcio atĩ ndarahitha. Ndoĩ ndonire gũkũ kamaa witũ arĩ gwĩ kwega. Angĩkorwo ndĩrathoma nĩgetha ngona wĩra nyone mbia. Na ndĩrona mbia thaa ici. Acio maragia gĩthũngũ. Ati, I'm okay. Yes, I'm okay. But if that is about that story, no, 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 no. Let us not go there. Anything else you can ask me. About school, yes, I'm going to school. I'm going to school. Yes. There's no problem about that. Yeah. There's no problem about that. But the story with my life, no, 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 no. My love no. life. No, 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 no. Eko. Oi. Atiriri. Ti ũru gũkĩendwo ĩ. Mbici ĩyo MBC ĩrabataraga Benny Hinn ti kũrĩa kĩrĩa. Ti Nyayo Stadium. Nyayo Stadium arabatarĩte gũka hukure mĩciĩ kwa mĩciĩ. Arĩa mararĩ Nyayo Stadium nĩ akũre tayari. Acio mararĩ Nyayo Stadium rĩ. Nĩ akũre tayari tondũ aingĩ nĩ mapasta. Ĩĩ, acio nĩ akũre. Ĩĩ. Arabataire rĩ. Ĩĩ, rĩu kũndũ ta kũu. Erwo atĩrĩrĩ. Erwo kwĩna deliverance ĩrendekana akorwo nĩyo ĩgwĩka athiĩ eke kũu. Deliverance. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, tondũ ĩyo nĩ Sometimes when you meet such guys, you encourage them. Acoka wacemania na mũthuri rĩu ithe wa ũcio mũikarĩte nake handũ ũguo akũhe karũgano kau acoka agakwĩra wakĩenda kũinũka tene atĩa ũkamwĩra reke ngũikarie mũthuri. Reke ngũikarie. Reke ngũikarie. Kweta rũgano ta rũu. Nĩ tondũ mũthuri ararigwo atĩ nĩkĩ atekire. Yes, athomithirie rĩngĩ athomithirie ciana ciake wega. Amathomithĩtie. Amathomithĩtie wega akageria kũmarũnga mĩtugo. Ĩni. Haha mathiĩra college rĩ nĩho mahĩngĩcanĩra. No athuri ta acio kaingĩ na kaingĩ niĩ ndimaikaragio na ndingĩtĩkĩra kũmaikara na ndiendaga mahe ng'ano ta icio rĩmwe. Tondũ nĩ nyonaga is their failure. Yes. Nĩ failure. Failure biũ. Na kũrĩ mwana akinyia mĩaka 3 mĩaka 4. Ĩĩ, ũgaikara ũkĩmwaragĩria. Ti kũmwarĩria nĩ kũmũhũra nĩkĩ we nawe. Ũramwarĩria mũtangĩkĩhota kũreason na mwana. How do you reason? Ũramwarĩria kĩ? Wamũhũrĩra kĩ? Wamũria kĩ? Wamũria kĩ? Matakĩagaga ũndũ mũru mekaga ona hĩndĩ ĩyo. Kana aku nĩ Akristiano. Na ithe thanju ndĩ gũkĩmenyera mwĩrĩ oeka kaũndũ wamũhũra oeka kaũndũ. We, endaga gũkunyangwo ũkamũkunyanga, nĩ mamenyaga. Rĩu kuma hau rĩ. Ndakamenyera mũthee. Mũthee nĩ akoragwo ahana ũguo. Endaga ũkehũrĩra. Rĩu ũhoro wa gũtũnatũnagio ta rĩu okorwo nĩ taku, ta rĩu thaa ici no anga wĩkuo. Aca. Na no okorwo nyina anga rĩ mũciĩ. Ũtũnio rĩu maratũnio kũu. Magĩtagwo kababa Magĩtagwo na kababa dadi. kũu. Rĩu magĩũka kũgimara magetha mũthoni. Rĩu mũthoni ĩno nake naye korwo atirikangĩte matukũ. Akorwo aikĩtie mĩaka. Arenda mũndũ hana nyina. Yes. Nĩkĩo mathiaga kũu. Ethaga mũndũ hana mamu wao. Tondũ we nduonekire. Yes. Nĩ ũtakĩrĩ ho. Warĩ gũkũ ũkĩnyua ũkĩgũraga mburoti kũrĩa kĩrĩa. O kũrĩa cianĩrĩrwo. Kwa maono. O kũrĩa cianĩrĩrwo. Waigua kwĩna Malindi, nĩ kũrathio Malindi site visit. Ũkaingĩra mbathi. Nĩgetha magaikara wega. Nĩgetha magaikara wega. Makanena neneha, makenda atumia akwa. Rĩu acio nĩo marathiĩ kwa mũtumia ũyũ. Ũmwe. Parisio home. Parisio home. Ĩhandĩtwo nginya kĩmũtĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gĩtungu harĩa thĩ. Ĩni, na kwĩna gakari gagetagwo Njuku. Yes. Na mbikabu. Ya gũkua thiti. Guo rĩu arekĩra macrocs. Metagwo macrocs. Mũrũguo nĩguo arekĩrĩra rĩu macrocs. Yes. And there isn't much you can tell him. There was no way hatirĩ hingo wamũikaririe thĩ ũkĩmwĩra, mũriũ gũtithiaga ũguo. Aca. Maru ũkĩmekĩra ithemba rĩega mũno. Wacira akĩboia yũka akĩaria hau na gĩkũyũ mataraigua. Ona kuona monaga mũgĩtheka na mũkĩhũraga rũhĩ. Magĩcoka makĩona mũthuri wĩkĩrĩte nguo cia kĩrĩa cia ũgĩkũyũ na gĩkobia kĩa nguyo. Na ena gĩcuthi anyitĩte ũguo. Yes, makarigagwo ũyũ. Na mũcibi wa ngũkũ tũkĩranĩirie mwena ũyũ na mwena ũyũ. Makarigagwo. Nĩkĩ, nĩkĩ, nĩkĩ? Makarigagwo ũcio nĩ priest ũrĩkũ? They call him a priest. Arona arata aku magacoka mũgaikara thĩ mũgakena. Ararigwo nĩ kĩ kĩmũreka. Na ũkĩmwarĩria hau. Wamwarĩria rĩu thaa icio nĩcio cia kũmũthondeka. Aca. Na ũkĩmũthondeka thaa icio. Mũndũ nĩekwenda aikarage akĩraga rĩu ciana ciake ti kwe? Ti kwega. Ti kwega. Tondũ wambe ũmenye thoni nĩ ciathirire. Ndũgĩikara ũkĩraga mũrũ ũkamwĩra, let me tell you. There are three things in this world. And that's you rwĩmbo rwahũrwo haha nĩ Angoni. There is a girl, there is a woman and there is a lady. Yes. Yeah. Make your choice. What you want or who you want. Eh. Jua unataka nani. Yes. Tondu maundu mangĩ by the way rĩ, kana nĩ kwaga gũtaithi. Ũtaithi kwa gũkĩra hana mũtumia mũkũrũ me nawe. Yoe. Ngoma no agere njĩra ĩyo na no igua nĩ athiaga kwa Ngai. Akaruta nyamũ yaku akaiga na gatitaira gakware. Tũkũringa ciana ciakwa na tũracihe rimama. Hii mwaka lazima huu mwaka itawa huu mwaka. Ĩ mwaka tũrakahe rimama. Things are getting tough. Maũndũ marathiĩ maritũhĩte mũthuri day by day. Na no thĩna ũrĩa ũkoragwo ho wa mũciari wothe, gũtirĩ mũciari wothe o wothe ona arĩa ũiguaga ciana ciake irĩ ko ciĩ njici biũ. Yes. Gũtirĩ mũciari wĩtĩkagia niĩ ndarerire ciana ciakwa ũru. Na wetĩkĩra gwĩkĩra rũirigo tene. Ĩ ũkorwo na boundaries. Yes. Atĩ nĩ ũramenya atĩ mwana wakwa by the way, ona angĩrwo atĩa nĩ ũĩ no hote kũmũkanĩra. Ĩ. Yes. No hote gwĩka atĩa? Kũmũkanĩra. Nĩ ũkũhota kũmũkanĩra. Thima rĩu nĩ gũkĩrĩ arĩa magĩtagwo rĩu mbũra matũ. Ĩyo no ngĩmwĩka atĩa rĩ? Ndangĩigua. Enda imono akoragwo nayo. Ndangĩigua. Yamũingĩrire. Okaĩ ndũngĩhota ona gwĩka atĩ wacoka we waririkana ũrĩa ndũrĩ we involved na maũndũ ta macio ĩ. Mĩaka yaku yothe na mĩaka ĩrĩa wĩ nayo na thĩna ũrĩa wanarĩa. Ĩ ni tondũ we maũndũ maku makoragwo me opposite. Rĩu ciana ciaku ciathiĩ ningĩ opposite ĩyo ĩngĩ. Wambĩrĩirie na thĩna mũingĩ biũ. Rĩu ciathiĩ opposite ĩyo ĩngĩ. Nacio ciakorire kũndũ kwĩna indo. We nĩ ũhikanĩtie na ona kono extramarital rĩ, not that age you go down. Yes. Or they are going up. Matihikanĩtie. Na matihikanĩtie, they are going up. On the other side. Yes. And God hate it. Ah, God hate it. Koguo rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ mangĩ meruo by the way. Mũno mũno. Especially kũigua atĩ mwana waku ona rĩu ndarathoma ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ahikanĩtie. Na ahikĩtie mũndũ ũgĩtuĩte rĩngĩ maciara. Kana nĩ arerete. Ona ciana ciake Ciana ũrĩa wa ciake. mũico ũrĩa mũkũrũ mũnini biũ. Nĩ mũjeci nĩ mũjeci nĩ mũjeci Britain. Akorwo arĩ akorwo arĩ marine. Akorwo marine Britain. Britain. Mwana waku athiaga kwĩrorera mbica icio kũu agakĩona rĩu cia mũjeci ũrĩa mũnene wakĩgũirio tene. Ecurĩtio hau akĩ-explainĩrwo nĩ ngatha ĩno. Akeragwo Ma, this is my husband. This is my late. My late husband akuire 1994. This is my daughter. Through a road accident. Huyu ni my daughter. Anakuaga kule Canada, ni nasi mkubwa. Na by the way hata ameweka care home huko. And she's doing well. This is my second born ambaye naye anafanyanga South Africa. Anafanyanga South Africa with one of the banks. He's 47 years old. And this is my third born who is also my last born. Who is 42 years old. And he is a marine. In the Britain, UK. In the UK. In fact, I was there and I saw him. Last this December. Last holiday. I'm telling you. I went there. I'm telling you the guns that they have there. The guns themselves. Eh? Ĩndĩ ũrĩa ũrerwo rĩ ena 20 ena 26 no ũratarĩrio gakware gaku. Watũmire college gathome. Gakware gaku. Ndũrakoma ũgĩetha mbia nĩgetha ũmarĩhĩre ũmũrĩhĩre ngiri 90 cia semester ĩmwe. Oi. Rĩu rĩ mũndũ naige gwake ũrĩa oĩ.